Riu Jenga tutikirekeire gutiriha. Tugitiriha. Muthenya wa mothe ngatho nyingi muno inyunyu othe murathi na mbere na gutuma ndumiriri cianyu cia macakaya President Uhuru Kenyatta, munini wake Deputy President William Ruto, Dr. SK Macharia na MD witu mundu gwitwo Wachira Waruru ni amwe a aria makoretwo magituma ndumiriri ciao cia macakaya kuri family na ya mundu gwitwo Bob Colimo na ona kuri bururi we mugima tondu muthuri urakiendetwo muno thiini wa bururi tugitiriha thiini wa tabarira ya kimuri muthenya umuthi turariria undu wigie utongoria wa bururi na kiuria kinene kiria kiroranio ni atiriri niki kiratuma kuonekane o gikuyuini no kuo kwina ngui president athie kundu gwitwo kuhingura kiganda na guku Rivertex makaria mahorerete muno inyue mwareherwo maendeleo mai mutuire mwetereire mukajia kurehe ngui niki mutangi thutukania kindu gigwitwo siasa na maendeleo Jabaira tugitiriha he andu muthuri gutigitie mbugu ciganona utirihe na kendirihe na jugi atiri mwana munyui atete itu agikuyuri merwo ti wiyathi turarwira ni matige kurwa na hinya wa wothe tari wiyathi turarwira reke mari horo interest cia mugikuyu nitumaigue makiari horo wa kahua wa macani wa mai irrigation wa mititu itu maundu meguteithia ciana citu ona iria ci mathukuru-ini ngwenda kuga atiriri my advice to the presidency na ni no nyende manjigue ona ndikire kimwana okinini korwo na president deputy president mundu mwathiki akorwo uria tumui niguo agitwo ni president yero riu ni tugutiga siasa but I will engage you on a day to day basis umuthi thie Yembe okethie Malindi muthenya uyu ngithie Kisumu athi constituency ciothe akihingura project ciake cia presidency na akauga ndatumwo ni thirikari project ino ni ya national government ni odeka atia he will actually be more popular gukira uria ki ari na ni ekuhota guthiuruka bururi wothe na ndekuona riu ona agikona wira muingi muno tigo uyu akoragwo naguo wa weekend ni eguthi gwaka makanitha ni ekuheana taito ta icio atuheire ni eguthie guthomithia ciana ni ekuhingura polytechnics ni ekuhingura irrigations tondu na niguo ngugaga hirio tuikiirie korwo ni deputy president wa tumitwo ni presidency under the big four agenda atethia kahingura irrigation an irrigation project Nyeri ona mundu gwitwo Nyeri town MP wa Mbugu angiari hau ni ekuhe presidency ki gitio na arie miario ina gitio reke tuone deputy president kuria athiri aikara thi na atongoria ku MCA MP women rep governor aku ni atige gukua andu mataramenya siasa ciaku na andu mataramenya mathina maku ni athie na leaders aria meku mari horo wa interest cia andu aku uguo niguo deputy president ya guteithiriria siasa ciake cia 2022 na niguo guteithiriria president kuhura kuruta wira na kunina siasa ici ira jeopardize ki emotions cia president ngitiri hande enda kwira mukenya ate 2022 ikuraihu muno kiugo mweshimiwa agweta political dynamism 2022 ikuraihu muno noguo komutigacokia kuma hairwo taito gwiciri hau hatiari kiriko ati ni ya gucokia guoko na njuge njamba ya wira ona mutongoria wa bururi ri ndari arauga ndaracokia guoko let's be very sincere mutongoria wa bururi ndari arauga ndegucokia guoko mucongoria wa bururi augite atiriri reke iturute wira twakinya haria re tukerana atia ona ithu tugakinya haria tu evaluate tuge atiriri deputy president ni mutongoria mwega ni ateithitie githomo gitu guthi na mbere ni ateithitie ruriri rwitu guthi na mbere twirane ikana kana sha ni tukarora maundu mariku twauga ni tweka atia ni twauga na reke ngwire akorino mauga ni ngoka kimuri na ngwire akorino turaugire turarora nako mauga sha ni ngakwira tweka atia twaugasha na twaugasha ni undu aitu tondu taito twaheirwo ni the presidency iria tuhoete na ni tucokagia ngatho to the excellency the deputy president tondu he was very aggressive gufuata was very aggressive tondu nake president na bururi mugima no ndwekira nganja tukirikia ngwenda kuga atiriri reke tutige kurongoreria 2022 like it's a matter of life and death mundu gwitwo Herman Manyora political analyst ni muna ni ndimuna kwanyu muno uko Citizen arawire na ya deputy president presidency is not a matter of life and death reke ituthie na mitaratara na korwo ni twahota kurutithania wira muno wega na president ku pass the baton it would have been easier gukira go snatch the baton
tondu ni uthia go snatch button ikagwa no go pass button it is always easier tondu mundu uri kunengagirio na ni agutungaga agakwira ke riu wika atia oya agagutunga korwo no eterere atungwo haria a pass the button it will be very easy for him. Asante tukirikia mheshimiwa. Niĩ mĩario yakwa nĩ mĩnini o kuga thĩinĩ wa gĩtĩ kĩrĩa ndĩnakĩo kĩa chairman wa National Irrigation Board ciumia ithatũ ithirĩte nĩ thiũrũrũkĩte mũno gũthiĩ projects iria ciĩ coast ciĩ Rift Valley ciĩ Turkana no kaũndũ karĩa ingĩenda kwĩra andũ aitũ nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ tũhota gũtigwo na thutha thĩinĩ wa ũrĩmi tondu andũ arĩa tũhete maĩ ma irrigation maranyitwo ũhoro ũcio na hinya mũno no kona andũ acio nĩ akenu mũno wathi na ũgũtũrũkana marĩmĩte na matirenda kũigua ũndũ ũngĩ wona wathi wera arĩmi tũrenda mwĩke ona nona matigagwo magĩka matiĩcokagia rĩu chance ĩyo rĩ nĩ tũkwenda tũkorwo na tũkĩhe andũ aitũ a Central tondũ tũkoretwo rĩu twĩna mbura ĩkoira ĩkafail ũkaga irio ati no uhote gukorwo na irrigation ni urarima 12 months in a year na maundu macio ni tugutwarithia na mbere na tondu agenda ya president ni aramikirira muno ri ya food security ri ndikae kuhuthio ni mundu na andu aitu matikae kumihuthia na andu magithii makerutira tariu turathire ku andu twa matigari matige kuga tweteire thirikari yoke twikire merute maheo mai sprinkler ri ukwenda thirikari ikurehere sprinkler ga kurima mbembe na mboga ri kauthi ndũnyogore ndugeterera ati thirikari igakurehera sprinkler thi ugure to ni wege gwika atia message iyo niyo turathi tukipasaga na ni njuge korwo no tukorwo turinyihanyihitie siasa ri iria ciekuo ri Kenyans ni mendete kuruta wira na tutige kuwa ati jeshi tingenu tondu rumwe jeshi tingenu ri riu muraroga andu aingi muno meciria ni tuge atiriri jeshi ri iguteithika atia program cia thirikari cia youth fund na maundu macio mothe ri aikorwo jeshi ndirateithika ri niki kihitanite turore ku tondu mbeca ciekuo women fund youth fund mbeca icio ciothe tuigwa ni billion na ciekuo niki kirahitana ati youth ndirakena mbeca icio iraga kumakinyira niki ndenda turekerie hau koguo ri kwi maundu maingi twagwo ni kurora nigetha tuteithie uhuru thiini wa tukididie mukwa kwirwo ningi anga no Mike no riu arandehera riu njuge kigo kimwe wi atiriri njamba ya wira number 1 ni wekaga no support building bridges rira oiga Ruto no arugame deputy president tondu katiba ina twina tha ici rauga no arugamire ta ndire ndame understand hau iyo ni kigo wajikira kana Kenyambe njuge atiriri no oiga no arugame deputy president oringi ndangirugama ria gatatu no tucenjirie katiba ndahena sana katiba twina rauga deputy president ndungithie more than term cigana igere koguo nake agĩkorwo no ende mũtaratara ũcio no mwaka katiba ĩno ĩke atĩa ndĩrageria kuga atĩrĩrĩ in short andũ matige kũruga ũhoro wa building bridges matarĩ maramenya maũndũ marĩa me handũ harĩkũ hau reke tũmĩeterere yũke mĩtaratara ĩrĩa maka propose reke twarie ũhoro wa hĩndĩ ĩrĩkũ hĩndĩ ona tũririkane Kibaki atũnĩire katiba yaninire mahinya ma president no Uhuru ndanegenire thaici kũngĩtuĩka building bridges nĩ roka expand executive kana ũrĩa riuga rĩ kana nyihio na executive ona no ikinyihia makiria kana yuga ĩrĩa kuga rĩ reke tuoye ũndũ ũcio na njĩra ya kũrora ũngĩtũteithia cia no ndagĩka ĩno ũhoro wa kwĩranĩra kana nĩtweranĩire kana tũtiaranĩire niĩ njũĩ Uhuru nĩ erirwo mĩaka 10 na ti kwĩrĩrwo by the way nĩ gũkĩprovide thĩinĩ wa katiba ĩyo ti kwĩrĩrwo nĩ kũmwetwa mũheire reke acabu ĩno yake 5 ĩtigarĩte then twanjie siasa icio cia hĩndĩ ĩyo na andũ makiuga wira ndurarutwo reke matige gutongorio ni munini wa bururi wa president na tiwe andu ake kuonia andu hope itari yama ati deputy president no yo guka gukenia jeshi turario horo wayo reke tuge ti kwega kana ni kwega tuthiete na mutaratara ona tweka maundu maya mathiete uguo twi jubilee ni tuguteithia jeshi niguo igwe maundu ni makinyanirite agitiri hera hau asante gatho nyingi muno ni kuroranio jeshi ino ni iriku tigenu ni undu wake ni maundu mariku maya matamukenetie ingiukira rucini njuge ndiri mukenu ni ngorio na ni maundu mariku matumite na no ndakaritie na no kurakaritie ni governor ni MCA kana MP kana president tutiria kenu ni undu wa no jamba wira tukirikia thank you na ajira ati ni ndira support uri ndame understand na matana rehe wa ni njui njega kuna muthenya tukwaria
yarikia kungania mawoni gatwara ku ina legal backing tondu ngenda mutana turehere uri mwambe muhingie TJRC report mutana turehera ndeto icio uratwira na ndio kana yana bilioni 10 ciekĩrirwo cia restorative justice cia TJRC no nĩ tũrĩ ukatwaria maũndũ na reparation by the way ciho. Asante sana, thank you. Tuma na Charles Munyui na wakiri, tuma na engineer Joshua Toro chairman wa irrigation board, na ninge wakiri Abraham Macharia Jakufu mosani akojetekeria Jakufu inya mwana igerero igatiriri atiriri bara na haro iria mukoragwo nacio ri ciumaga ku githĩ itiumaga umerire-inĩ manyu ma maũndũ maikeno marĩa marwaga thĩinĩ wanyu igĩrĩ mwendaga indo na mũtigĩaga nacio mũrwaga na mũkerirĩria kũgĩa na indo na mũtihotaga kũgĩa nacio na ningĩ nĩ mũnegenanagia mũno na mũkarwa mwagaga kũgĩa na kĩrĩa mũrenda nĩ tondũ mũtihoyaga Ngai amwe. Tucemanie hwainĩ tũrĩ the 3N Njoroge Njenga na Nderitu hwainĩ kuma rĩu kĩmũrĩ tũthiĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũkera kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Asanti sana tutikuongerera kana turutarute na he anake anyinyi muno megwitwo Sauti Sol na groove ĩngĩ marainire rwĩmbo rũreita extravaganza. Ũngĩthiĩ ũthikĩrĩrie rwĩmbo rũu muno nĩ rwĩmbo rũritũ rũkuĩte maũndũ ma bũrũri ũyũ na he handũ marakinya makauga atĩrĩrĩ ati walikuja na umati wakageuka kuwa wafuasi. Mutindie thayo mungirorima gukumia nake Jehova Ngai amurathime.